Gĩko gĩthiũrũrũkĩirie thoko ya Kajiado, aikari makiuga kambuni ya kũrogota gĩko ya Molele Transport ĩrĩa yaheirwo kandarathi ya mĩaka 2 ya kũrogota gĩko no rĩu ndĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria wĩra ũcio. Sasa for example kama saa hii hiyo gari haijakuja for 1.5 weeks. Na ukiangalia state ya mambo vile iko saa hizi. Saa hii utaona magoti zitaanza kutembelea hapa very soon. Ushavu umekuwa mwingi. Na kuna kipindi ambaye tulikuwa tunaona watu ambaye ni wakufagia. Saa hii hatuoni, tukikuja kufagiliwa soko yetu. Kama venye ambaye mnavyoona hapa hii ushabu ambaye imejaa hapa. Kuna watu ambaye wanatandikanga hapa siku ya Wednesday. Na wanalipanga pesa na kila Wednesday tunalipanga 50. Sasa ndio tunauliza, je, hizi pesa ambaye tunalipanga zinaendanga wapi? Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ya Kajiado Gregory Kimeu, onjoria ya marauga rĩu makũrĩirwo maitho nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko amu no gũthiĩ kĩrathiĩ na mbere gĩkĩongagĩrĩrĩkaga gĩtarĩ na mũrogoti. Tuoka gũkũ thoko ĩno twerirwo tume thoko ya rũgongo tuke thoko ya Kĩanda tondũ nĩkuo tũgũikara twĩ usalama nĩ twĩrigĩrĩirie corona. Tũgĩũka gũkũ thoko ĩno ya Kĩanda rĩrĩa tuokire thoko ĩno ya Kĩanda nĩ twaikarire wega ta mwaka ũmwe hĩndĩ ĩyo twairutwo rũgongo nĩ ũndũ wa corona. No tuoka tũikaikaraga o kũnina ta mĩeri 3 gũtirĩ ti thikũ ya mbere tũrateta nĩ takataka. Tutete ni takataka thikũ nyingĩ mũno. Taitu last week tũratete tũrehererio thikũ 3 nĩ lori cia ngomu. Na gũkũ twĩragwo nĩkuo headquarter ya gũkũ. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ headquarter ya gũkũ ha. Tũtirĩ rami ngomu nĩ ngorogere. No ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Molele Transport ugĩte warutire matua ma kũiga mĩro thutha wa gwĩkora marogotaga gĩko gĩkĩ matekũrĩhwo nĩ thirikari ya county ũrĩa nĩ mũgarũ na ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire. Nilisimamisha kwa muda kwa sababu tangu 17 Julai kwa sababu ya malipo. Sijalipwa kwa mwezi 27. Agũri na ahũri biacara thoko-inĩ ĩno nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kajiado ĩhĩkahĩke harĩ gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ amu gĩko gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere gũcũngĩrĩria hathara. Ngiribotera Inooro TV Zago Jenga Wabui.